Wona macokereria kwambĩrĩria cikaro ciao, ambunge merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria na gũthura atongoria a iturwa ngũrani mbunge-inĩ, matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, mũtongoria wa arĩa anini, gũthura atongoria a kamĩtĩ itiganĩte, na thutha ũcio kwarĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Thutha wa kũhingia maũndũ maya, ambunge nĩ moigĩte nĩ meharĩrĩirie kũruta wĩra gũtigĩrĩra mbunge ya 12 nĩ yarehe ũgarũrũku harĩ mũtũrĩre wa Kenya. Amwe a ambunge arĩa twaranĩirie nao thutha wa kwĩhĩtithio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ maugĩte ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru, na rĩu atongoria magĩrĩirwo nĩ manyitane marutĩre a Kenya wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twathurwo nĩgetha tũrutĩre andũ wĩra na nĩ twarĩa kĩapo mbere ya Ngai atĩ nĩ tũkũmarutĩra wĩra, gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa magũthura metereirio marutĩre wĩra. Hatirĩ na ihinda nĩ kwambĩrĩria wĩra na kwambĩrĩria rũciũ kana ũmũthĩ, tondũ nĩ twehĩtithio, tondũ ũikaraga ũguo ũngĩaga kwĩmenyerera wone ũkona ihinda nĩ rĩathira na hĩndĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩkia kũruta wĩra. Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya. Bunge ĩno ya 12 ĩrĩ na namba nene ya ambunge mbeũ njĩthĩ, amwe yao arĩa moigĩte nĩ mekũrehe mĩtaratara ya kĩwatho ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Ũhoro wa kwaga kwa mawĩra, ũhoro wa mũhũthĩri ũru wa mbeca cia mũingĩ, ona ningĩ kũgĩa na mũgambo thĩinĩ wa mbunge, atĩ tondũ wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũmbunge nĩ gũthondeka mawatho. Rĩu no nyende andũ a mohoro makĩone mũndũ ũrĩa matũmire thĩinĩ wa mbunge nĩ ara participate kana nĩ ara take an effort ya kuhakikisha atĩ mawatho marĩa marahetũkio nĩ araheana say kana mũgambo wake nĩ ũraiguĩkana thĩinĩ wa mawatho macio makĩhetũkio. Passion nene mũno na gũthondeka mawĩra ma andũ ethĩ, na mawĩra ma andũ ethĩ kĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩngĩtũma, tondũ ona tene no tũrathondeka mawĩra ma andũ ethĩ, no tuge atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo gũthondeka market nĩguo mawĩra marutĩke. Akenya nĩ megweterera kuona ũtiganu ũrĩa ũgũkorwo ho gatagatĩ ka mbunge ĩno na mbunge ya 11 ĩrĩa yakoragwo na ndũgamano ihinda kwa ihinda. Thutha wa ambunge ya mbunge ya 12 kwĩhĩtithio na gũthura speaker ũrĩa ũkũmatongoria, rĩu megũkorwo marĩ ndurumeni-inĩ ya Akenya kuona ũrĩa mekũmarutĩra wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbunge ya bũrũri, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.